Diana Marua na ũrĩa nĩ mũtumia wa mũini ũĩkaine ta Bahati kana Mtoto wa Mama, rĩu nĩ atigĩte andũ aingĩ na akenya makĩria mamakĩte na gwathamia tũnua thutha wa mbica ĩrĩa agĩkoretwo agĩpostĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook ĩrĩa ĩtigĩte andũ aingĩ mamakĩte. Mbica ĩno ĩronania Diana mararĩ handũ photoshoot na mwana ũyũ wake ũĩkaine ta Morgan Bahati, na kĩndũ kĩrĩa kĩragĩtũmire agĩkorwo akĩmakia andũ nĩ gakuo karĩa arekĩrĩte, gakuo karĩa nĩ kanini, kairũ, na karĩa karonania mwĩrĩ wake ũrĩa ũhana, kuona nĩ ga transparent, karonania nginya nguo yake ya thĩiniĩ. Na mbica ĩno harĩa arakĩonekana anyitĩte mwanake ũyũ wake ũgwĩtwo Morgan Bahati, nĩyo ĩgĩtigĩte andũ mamakĩte. Na arathire harĩa ũguo Facebook page-inĩ yake, na aragĩkorwo agĩkĩra mbica ici, na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkiuga, "The one who called me mommy first, my baby at Morgan Bahati is all grown. Mommy and son goals, love you Morgan." Na aragĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici thaka ta kĩmakĩrĩ nake. No ndeto ndĩkĩrĩ hau, mwĩroreri, kuona andũ hau na hau maragũire mwena wa comment section na gũkorwo magĩkemea Diana mũno nĩ ũndũ wa nguo ĩno agĩkoretwo ekĩrĩte, na kuona Morgan nĩ agĩkoretwo agĩkũrĩte nĩ teenage, na rĩu kuona mũciari wake ekĩrĩte nguo ta ĩno ti wega. Ta mũndũ ũgwĩtwo Metrin Okonyo aragĩthire hau comment section-inĩ na korwo agĩkiuga, "Kuna age my son akifika can't disgrace him like this. In fact, I'm sure mine will be a no nonsense man. I see the character of my daughter. Ataniambia, 'Mum, usikuje na trao shule, blah blah blah.' Then you guess ana learn as her mom. You must just be decent." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Winnie Kimathi aragĩkorwo akiuga, "Dress well." Nix aragĩkorwo agĩ click. Nake mũndũ ũgwĩtwo Salome Chapgenit aragĩkorwo akiuga, "Dress is transparent wa." Na nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lilian Ogega aragĩkorwo akiuga, "If I comment on dressing code utasikia tu matusi, but respect is paramount. Let dress well." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Martin wa Wanjiru arakiuga, "Na uko uchi mbele ya your own son, that's being stupid." Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Maclee aragĩkorwo akiuga, "To all mothers of teenagers, dressing decently is very paramount." Ni hayo tu kwa sasa. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Honorable Divine Wandera, MCA aspirant wa Huruma Ward, aragĩkorwo agĩkiuga, "Decency hiyo dress z I wouldn't want my son to see the nakedness of his mother." Na mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Paul Lovely Blair aragĩkorwo akiuga, "Dressing can have an impact on how dressing perceive you, but it's more important to be a good role model for them. Dressing with respect, care and confidence is a great way to teach your children about self care." Nake mũndũ ũgwĩtwo Mũtuĩri Karuma aragĩkorwo akiuga, "Have manners now and some level of decorum." Na icio no imwe cia comment iria andũ maragĩkorirwo magĩtũmĩra Diana, makiuga hihi mbica ĩyo ti wega mwana wake, na mũno makĩria kuona nĩ teenager, gũgĩkorwo agĩkĩona mũciari wake ũrĩa akĩhana, kuona gakuo gaka nĩ karakĩonania wega nginya nguo ya thĩiniĩ ũrĩa ĩkĩhana, kuona karakĩonania mwĩrĩ o ũrĩa ũkĩhana, na andũ maragĩkorwo makiuga hihi ĩyo ti mbica njega. Angĩ nao makĩmwĩra congratulation nĩ gũgĩkorwo akĩnyitĩte mũndũ ũgwĩtwo Morgan Bahati ta mwana wake kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩadoptwo e kanini na nginyagia thaa ici nĩ kamwana kanene. Na ndirakĩmenya hihi woni waku nĩ ũrĩkũ, mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, wĩgiĩ mbica ici cia Diana Bahati makĩrĩ na mwanake wake. Na ngũririkania atĩ no ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka, na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ngakũhoya na gĩtĩo ũkorwo ũgĩ subscribe, na angĩkorwo wĩ returning subscriber, nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ part ya family ya Nyarari ya Mũrang'a. Kwa thaa ici, bye bye.